na wakutu witagwo Lawrence akuriendagia dukana noe mundu uria twirendagia success card ginya riu iria ciahuragwo mbica mundu akoya na muhiki wake ndio ndo kana mari hago marakoya na muhiki wake magathi tumahoini makahurwo mbica anga makamiendia kwa success card ndio ni atia gwathia he kamwendete muno kaitu na nigacokera go success agweci mwaka kale kairu kena ka vlogo legazo baadhi yani dekie sukuru na ihenya ngakora na guku mbere no ro agikona hihi matanya makwa kane maraihiririe bro ni kihi kire ndaiguagira oiru ri ndegeke kiacoretwo thia ni kiria Buru badine. Kihaka. Nanya mo dia kire nyona. Dia nyona. Iki magetira kena. Azoke kuna unia tu kire muthuri. Anyway, karibu tena getoka Tonya wa Pogwa man. Jaba karau negere mwejerere. Aya, rona baro ine tone mo gwethe. Arega kafa go ikalirwo. Kanwa ke matagatia gaga wa kuga. Andone o makoma makimenya uria muikarire na uria utari muikarire tono mwaka makiarie anyway no maroiga ati wikarirwo niki baithe to mwaka ko we muikarire no maroiga ni wikarirwo niki ati tondu riu we ndunyuaga uria mendaga kana uria wanyuaga tene tene no wathia bypass mukanyua magakunina mbia ciothe lewe no agire mabataro maku watarambia ciaku iria cie muhuko ukona ca nie ndingi afford guthie bypass kugareta tulivio ona ne moka na muhiki magakuhe riu ni uramera ca oba ni goro muno kamera ca ni tondu baithe ungiuba na thiku ici ngiri 10 ndungitigia okorirwo ndio iroba u ungiuba muhiki serious ile muhiki in the true sense ya muhiki wina mutugo wina mutwe mwega ni ngiri ta 10 itondu ariri ni mwacemania wambia mutumire ngiri ya fare na wathakere iyo kwanza mundu aba utestero hawitigo tianga ni igiri thikizi marara igiri ndaroka na nduthi ndagoka na uba agikinya ri ukorwo no igirire muhau na muhau ndukuri oguo ugatundirwo nyange muhau ukuri na kindu twaru na matire akiba matigaya makuria na twaru twihojigwa tugitwo sote teto sote ne gukuharia bio are kiere aikorokie muhau na sote na kanyamukeho kaga na tisai ndukamutirie nduvia he tunyamu tweho twaini tweho tunyamu tweho twitagwo maritwa mahana mandu Martin aigua neti ritwa ria mundu we umenye ni uguo murohitia mukiuge atiri mutigukeinuka gikaro kiega ri gikaro kiega ni ngiri 5 gikaro kia ngiri 2 mahutini ngiri 5 we ni ngiri 10 we niguo ndirauga ndu nikio maraiga no ikarirwo tondu wewe ka mathabu maku matiraingirana wena ciana irathoma wena nyumba urariha gwaku ni kurario we mundu responsible okoigaca ndigoka bypass ndigoka haria twanyuaga ndingihota kunyua reke nyinuke na toni urainuka ringu gakinuka na kanyama ciana ciaku ikarie makoiga ni ikarirwo amenyi ni ikarirwo akio niguo mugwethi aroiga atiriri hindi yo muigaga ndiari muikarire ri ndiari na kindu no kunyua ndanyuaga na ndaihoretie mathire ona no ko ndiari mutheru riu muraiga ni ndaikarirwo ri ngiaka gwakwa ngiagata ngigia mwiri mwega niko kaugata ciana ciakwa ni guthoma irathoma tikaba gugikarirwo gwoka kurugame tikaba agikorwo urerwo ni wikarirwo tondu ni wakiriri na ciana ciaku ni irathoma wega na ni iraria wega ri tikaba gugikarirwo wethe taere maguikarire aria makoragwo moyendetwo muno ri ona guthie kanitha na mutumia waku wewe muikarire ndiye kama mwagirirwo mugatigana we ugathie mutumia agathie kanitha we ugathie kwa ngoma nigetha wona ni rukire muikarire mugicamba ukoiga ri ndiye muikarire athire kanitha ndathi kwa ngoma ndiyo kuona ko nyitite mwana na ni waku no aikarire mwana waku ati nduvathie kumunyita
ginya ngerera arire hau membaru ndi mundurume ni ndi muikarire kemwana arire kolera arware wira buju gatonja mugima buju mwana waku urarega kumunyita niki to ati nigetha wonani ugutamburo ugutwika mundurume niki giki kunyihanyihirio ni kunyita mwana waku kana gutwana mwana waku bara umunyitite guoko mukuite moko matigoturumba ira twamitaga bibi umuigirire cianda-ini kana gaku niki giki I mean no mwaka tweherio rimu uria tene no cio ri uthire uria mari naguo ati no wikare hau iria ritike nyobe nuge mwaki kanona gasi iriki kuhie to we ndungihoria wi mundurume ndungiara uri kiuga ni ndari mungetie ati na te maithinga ageri kwendana na mutumia waku ti kuga wi muikarire tareke ndikie ndeto ici na kuga atiri ukikenda kumenya muthuri wa bata na mundu ngiguteithia mbere rora uria matwaranaga na mutumia wake angikorwo mutumia wake ndangimuteithia bego uteithiria ku ndangihota ucio ndangimuteithia wera ciana ke guteithia ucio no ndo wa mbere wa kere ukikenda kumenya mundu wa bata rora aroraga ciana ciake na mundu wa bata biu amenyekaga na uria atugaga atumia na ciana to mwaka uhure atumia na uhure ciana nigetha wonanie wi mundurume biu ndurie ka video kage actually muruthi ukugeirwo ni kagui he kagui konekaga ni urona ka video kagui gagikugira miruthi iri gagamitisa ndi biu gakire gathina biu miruthi gakarora tu galiko atiri no neke kahora ikobi no gakue to mwaka uheheje mundu withi waku atire ngetha wonani uria wina hinya wire andu ni wonire uria ndimuhenjire ati riu nie kana ka miaka 10 goke gatinde gakenjira ni tukurwa ati ndikorage na ndikanine nigetha nyonani uria ndi sawa ogano anyway kagohede tu eno ya kaburi ya migunda kaburi itago Top Care reke tucoke ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ũgũthoma kahoro rabatara tu ũkorwo wĩna PDF he kĩndũ kĩmwe ndona ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩyo nĩ ĩhũrĩte mbica nyũmba ĩno ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nyĩmbo ya gũtĩĩka ĩtagwo Thingira wa Iregi actually na matihũrĩte nĩ ũndũ ũndũ ũngĩ no harĩa marakĩhũra ũguo rĩngĩ ũrĩa ngathĩti ihũraga mbica no niĩ nĩ kũrora ndarora ndona State House he kĩndũ kĩorire he kĩndũ kĩorire karuf kau uria yahanaga ngebo iria ciarĩho wamĩroraga ũkona authority ho nyũmba ĩyo yarĩ na kĩrũgamo kĩayo tu yes hana ukorwo miona ukona mugathe he nyũmba tu cionekaga gĩkĩũndũ gĩkoimĩra kĩrĩa kĩho mbica ĩho ĩni uthaka wa nyũmba imwe ti maũndũ maya monagwo me modern tarĩu mũngĩthiĩ mũtharie kanyũmba kaya getagwo Kipande House ti mũgake na mahiga ma kĩrĩu kanyũmba kau nĩgate value ĩyo he kĩrabu kĩarĩ ngumo na hawa Waiyaki Jonas aya anyway ndikwenda kũgweta no reke nginyie hau Thingira wa Iregi thaa icio hana ya BNB cia Kilimani akĩrĩ hana ya BNB no iga hadi ama he kĩndũ kĩorire piũ rethiĩ na kũu he kaũndũ korire na nĩkĩo njugaga ũngĩandĩkwo gwa kambuni ĩno ya soda ĩno njirũ ĩno ĩtongoretie tige gũthiĩ gũcenjia mũcamo wa soda ĩyo tuge soda ya Coca-Cola kwa mwanya ndũngĩcenjia mũcamo wayo ikare ũguo no cenjie market slogan ũmĩre uge always Coca-Cola anga fresh ũguo slogan cia marketing mũcamo tigana guo ũcio nĩguo rendia nĩguo aka nginyie ndeto ya hau anyway no korwo ndarora mbica ĩyo ya Thingira wa Iregi wathoma ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ũgũkĩigua ũhoro wa ithugunda rĩrĩ rĩerũ rĩretwo Kenya Moja gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanĩrĩirwo by the way kĩanĩrĩirwo hĩndĩ ya economic empowerment onayo ndaigua nĩ economic empowerment amwe makoretwo makĩhũra economic empowerment no nĩ marĩ hĩndĩ ĩyo economic empowerment ndaigua anga nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa biacara I mean kĩa atumia na ithugunda rĩakĩrĩirwo mũthenya wa Sunday rĩretwo rĩa Kenya Moja ateti arĩa me thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ
ni aria maracoka gutuika ati ne mahukite kuma kuri mwahwa President William Ruto amwe aria maracoka gutuika ati me haha mundu ta Sifuna ni aria maracoka gutuika ne mareganite biu na Raila Odinga karera makihokete kuma kuri murugamo uria wi na Raila Odinga na aria angi magakihoka kuma haria monekaga matari aruna president na monekaga matari aruna Raila Odinga tutingiuga wega mari aruna Gachagua tondu ni andu hihi tagathoni wa mucoba makoretwo matekumenyeka wega hari rimwe gwa Gachagua rimwe kwa Matiang'i rimwe hau gatagati-ini rimwe ndaramenyeka kuga ni andu matagikoretwo hau uguo makimenyeka wega riu aya othe magakinyitana magathondeka ithugunda riri riretwo Kenya Moja muvango kuringana na ataramu wa ithugunda riri ria Kenya Moja ni gwitua ta third force ni gwitua tari an alternative ti mungethaniro uyu wi uria turamenya ni mungethaniro na ti thirikari marenda kuiga tari o me hau gatagati-ini no muno ataramu angire maroiga ithugunda kana muvango uria wi haha wa ithugunda riri riretwo Kenya Moja ni gutigirira ni magucia kura cia Gen Zs Gen Z ni kuroneka niyo magatuithania githurano giki turathi nyondo wa uingi wao magitekera kuoya ibandi tuge kuoya kura ibandi ni ndecia ni mekuheo magitekera kuoya kura na to kuoya magigetekera kuoya kura na macoke gutuika ni magacikia Gen Z gutire ndo matangika na gutire mundu matangitua mutongoria bururi-ini wa Kenya mena uingi wa kura kwoguo ithugunda riri ni renda gukorwo rigitahia kura ici cia Gen Zs no ataramu imwe ni maroiga ithugunda riri ria Kenya Moja ona rigiukaga gutuika ati rihota gukorwo rigithingithia president we mwenyewe mundu uria gukorwo akiguthwo ngundi ya nda wega kumbu mundu uyu ti ungi ni former deputy president Rigathi wa Gachagua tondu andu amwe aria marenda kugucio andu aria me mwaha wa president no mage kugucika raithi hihi if anything ona ni andu marugamite wega andu amwe aria marenda kugucio nigetha mathii thugunda riri ria Kenya Moja ni andu aria makoretwo makioneka kari aruna a giciaca a Rigathi wa Gachagua ni ndaigua muvango uria wi haha ni kugucia na Tembea ni akoretwo akioneka mwaho-ini wa Gachagua koguo kungicoka gutuika ati ni agucio ni athii thugunda-ini ria Kenya Moja mundu ucio wa guthwo ngundi na ithe itore murimo ni muthuri uria wi kuria Ruraya anga ni kwendu arenge thabari no ya Ruraya ni akwiririe mucie ni acokora thu mucie ata kuharagana no tareke jambe ndicirie tu na gutiri mundu ubatie gukorwo agiciria akigirio gwiciria ithugunda riri riukite o hindi ria mungethaniro wina bara mungethaniro ni ukoretwo na ngucanio mungethaniro ni ukoretwo na bara ya heho na bara ino ya heho ni rari hithe ona makaria miario ni kwambiriirie kuoneka tondu twa kuonania no hagie ngucanio for now tutingiuga ni ngucanio cingimaturania no tondu twambagiriria na dalili nini magikaga munyitithania kana handu hagakinya andu amwe moige sawa ni ndatiga matanya makwa ni undu wa kioneki kiria kinene andu no moke makorwo ni mekuhitania ni tureritwo ni ngatheti muthenya wa ira muvango wa President William Ruto ni gwaturanga mungethaniro na tayari maya ni maundu maroneka ona amwe aria me mungethaniro ni mambiriirie kugucio na kuhuo nigetha makorwo magithie mwaho-ini wa president no reke njuge undu umwe na uyu ni undu wa bata muno ti andu othe maroiga matiri mwena wa president matari mwena wake siasa ndithakagwo maundu rimwe ndithakagwo na njira iri roneka open no sometimes maundu ti open actually siasa rimwe ni roragio na guku nigetha andu mathie na guku mukoneka nigetha muthie na guku mukurorio na guku yes ni maundu maingi muno manekika uguo andu kurorio na njira iri tari nigetha marore njira ingi koguo ti andu othe uraigwa makiuga matiri mwena wa president matari mwena wake actually amwe maranirira muno makiuga matiri mwena wa president kuu ni kuo mari muno ti othe maranirira one term marenda one term amwe maranirira one term makienda two term koguo maundu maya ni maundu mahithanie na andu amwe aria marateithia president matiramuteithia na njira ironekana wega matirateithia president na njira direct na matikumuteithia na njira direct aya amwe aria marateithia president nio mekumuhura muno aya nio mekuga na hinya muno na manirira biu uria thirikari itekete maundu
no makiuga uguo ni thirikari marateithia directly indirectly mekumeteithia atia amwe ni mekwendwo moke metuite ni amung'ethaniro muno macoke mahande ngui kuria kwa mung'ethaniro na marehe ngarari nigetha mung'ethaniro wa ohane na watukana mung'ethaniro ungikahana na watukana mundu uria kagunika ni President William Ruto angi ni megutuika sponsored nigetha marugame yes moige thirikari ndikite wega ona maundu matirathie wega macoke moige ni marugama moe kura mathongomanie mathie nacio makorwo mundu uria mateithia ni president na maundu maya magacoka kumenyeka baadaye angi ni mekurugamio nigetha matahie kura cia Gen Z reke ngwire Gen Z kuringana na maundu maria makoretwo makioneka ni mareciririo mangeikia kura kuria mangeikia yes wewe hau ungiyuria na wicirie no wambiririe kuona Gen Z mangigaikia kura hihi mwena uria mangikoma magikiria kura no mage guikia mwena wa thirikari tondu makoretwo magitetio ni thirikari koguo no maikie mwena ungetiga mwena wa thirikari mubango haha ungikorwo uri kurehe ithugunda riria rikuoya kura ici cia Gen Z coka ciothe ziharaganie ithe cirehagane ndiui twamba tukinyia maundu hau tutige gwiciria muno Imperial College of Medical and Health Sciences. High Kemdiriri kinorongerera fertility ng'ombe kagĩa na appetite na ng'ombe iria kũgĩa appetite nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩ ta mũndũrũme kũgĩa appetite mũndũ mena appetite nĩ gwetha gũnjĩraga airĩtu ũngĩkora mũthuri ndarĩaga irio atiarumaga iciko igĩrĩ akahũna ũcio ndũkanamũhikĩre cio mũkahuta mũno gethaga iciko igĩrĩ ũkarĩaga thani agakũria wewe what's wrong niĩ ndĩ iciko igĩrĩ we ũrĩe thani ng'ima nĩkĩ kĩũru ikĩra kĩmũndũ kĩrarĩa wega gĩgatietha na kĩo ikĩra kĩhũri kĩrũmarũmi gĩtithũkagia guoya gĩtingĩthũkia guoya ene ng'ombe iria kũgĩa appetite nĩ kaũndũ kega koguo wathiĩ Agrovet ĩ hakuhĩ nawe ĩtia cumbĩ ũyũ wa High Kemdiriri ngĩrĩkia na marĩa megatheti-inĩ ya People Lady ndigũka ndeto ya arimũ ngũcia nĩ tũrĩkona kanya ga kũmĩaria arimũ no maroiga mbu niĩ ndirĩ ndeciria andũ no makorwo makĩongererwo mũcara handũ ha gũkena moige mbu aya no mbu nĩkĩ nĩ tuongereirwo mũcara no rĩu marakorire mongererwo amwe ndaigua kũrĩa marongeirwo ciringi 36 kau nĩ kagwa nĩkĩ ũngĩgwa 36 toka kwa ndiro ndogio ngwĩra thirikari ĩbangagwo nĩ gathukĩ ũgakararia aja ndikugo gathukĩ nĩ graduate amwe marongererwo 36 angĩ marongererwo 72 kũrĩ arĩa makĩongeirwo gĩkĩngĩ nĩ kĩegega no mwe marongereirwo mbeca mararuga bracket iyo yengi ya magoti rĩu arahinywo wega biũ to maruta maya thirikari amwe nĩ marongererekeire tagutegwo ũkongererwo ũgacoka ũgacokĩrutha na nĩ rwongererwo mbeca ũkaruga ka bracket gaka kangĩ ka magoti ũgathiĩ ũgathaitha mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte wui please njehereria njehereria ndikwenda wĩra arimũ tũtigũka ndeto ĩyo yao nĩ magĩkaĩte o gũkaya no to arimũ ngathĩti ya The Star ngathĩti ĩyo nĩ ndona ĩkiuga to arimũ aruti a wĩra a thirikari hakuhĩ othe nĩ gũkaya marakaya actually ngathĩti ĩno ndauga kwĩna salary crisis kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ na nĩkĩo ũrathiĩ wabici cia thirikari ũgakora andũ marakorora ũru nginya makakorora manyira ũkarigwo nĩkĩ weka andũ aya ti kwenda kwao ndaigua aingĩ marainũkia less than a third na marainũkia less than a third nĩkĩ wekuga mũndũ ũyũ atũraga wĩra na gũtirĩ kĩndũ inũkagia ũcoke ũnjĩre kana mũndũ ũcio nĩekaga kũrĩa ihaki marainũkia mbeca nyinyi ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ wa magoti marĩa maigĩrĩirwo na maruta ma gĩthirikari maũndũ mothe ma maruta na matinio ma thirikari nĩ kuongererwo mongereirwo twambĩrĩirie na igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa pay rĩu ningĩ mbeca ici mũndũ akeragwo atĩ nĩ kwaigĩrwo cia ritaya mũndũ ndagagũtigia irio nĩ tondũ atĩ nĩ gũkorwo ke mũkoroku nĩ harĩ gĩa gũtigia koguo na mbeca nyiragwo nĩ igagũteithia baadaye rĩu nguo mũthĩ tondũ rũciũ nĩgetha ngaikara wega ona mũthuri igire muna ni mlaleo mla kesho atakula nini rĩu andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrengwo mbeca ici ciongereirwo tondũ angaru nĩ ta gĩkĩro gĩa 6% ya mũcara waikorwo gũtirĩ kĩndũ marainũkia housing levy
Amanye ciothe irarengwo harĩ gross SHA. Maũndũ macio mothe maratũma aruti a wĩra a thirikari na to a thirikari enewe tondũ ithuĩ tũtiandĩkĩtwo nĩ thirikari, but I can tell you no ngwĩre maũndũ ũrĩa maikaire. Maũndũ nĩ maritũ kũrĩ aruti a wĩra. Ũrakora mũndũ andĩkirwo wĩra tene, mũndũ ũrĩa warĩaga wega kanyama kambe nĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke. Tene mũndũ ũrĩa wakoragwo na tũkuo twega nĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke. Tene mũndũ ũrĩa wakoragwo na mwĩrĩ mwega nĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke. Rĩu ũrakora andũ ahunyũku nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mandĩkĩtwo wĩra nĩo makuĩte mũrigo ta ũyũ wothe wa SHA. Gũtirĩ mũndũ ũraruta mbeca aya tũmarekĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ. Ona andũ nĩ maroigwo yahunyũkire kuma andĩkwo wĩra. Onakora mũndũ ũrĩa mũharu biũ ona ũtangĩrĩa kĩndũ atũirio nĩ mathirĩ nĩ mũndũ mwandĩke, tondũ angĩkorwo mũndũ arĩinũkia less than a third ya mũcara, mũndũ ũcio nĩkĩ angĩhota gwĩka? Gũtirĩ kĩndũ arainũkia, na ndũgecirie atĩ makĩrĩhagwo mirioni, tondũ ũngĩkĩrĩhwo mirioni inũkia third rĩ nĩ ũgũgĩkorwo na mbeca njegega. Rĩu tũroiga ũhoro wa less than a third, mũndũ ũrarĩhwo ngiri 50 gũtirĩ kĩndũ. Ũgakora andũ arĩa marathiĩ makĩaragĩria bara nĩ mũndũ wĩra, no andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ magoti. Ona actually he hĩndĩ ndĩroigĩte andũ arĩa andĩke wĩra tene mathiaga gym kũnyihia nda na kũnyihia maguta. Na ici nginya gũkũ kambuni itũ tũkoretwo tũkĩreherwo andũ a gũtwarĩria atĩ nĩ tũgũrũkire mĩtwe. Andũ mareherwo andũ akũmathũrima gũkũ gũkĩrehetwo maita maigana ũna, na to gũkũ by the way nĩ kũndũ guothe andũ mandĩkĩtwo mawĩra. Andũ marareherwo andũ akũmarwo mũtwe, mental health ũgũrũki na wakanyuge ũcoke konĩ nĩ ateirwo weta borere.